ciuria already ni cianjitie kuingira ni ndona mundu. Hi Mike, please help. Does Itara have conditions at wife's parents cannot visit husband's family if their grandparents did not visit Itara for their parents? Ore ciuria cianyu athuri me haha. Igire inya niyo namba itu ya SMS. Igire inya niyo namba itu ya SMS. No waranirie nani kuria thiini wa mitandao. Mike Njenga niyo Facebook yakwa. Leke twajiririe na tukiaranirie uria kiuria kiria giothe ungienda kuria rucini ruru. Sanjirie na muthuri Kigoci, karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri. Tutikwirigite nitukunyoteire muno thiku nyingi. Ni manituranetwo na tikurano ngoretwo ndi guku Inoro TV tondu guku ni mucii tutingiuma kuo na ningikoragwo kuo tabarira-ini ino ya unduire-ini witu unduire na mitugo ya Mugikuyu. Koguo mundu angiuma Inoro-ini ni gukiga ngikiga. Koguo ithu turi guku na tuguikara guku Inoro-ini, Inoro TV ona Inoro Radio to kuu nikuo tunoragira andu na tukanorerwo na ithuĩ to kirira kiragwo ni gutambanio gitambanagio. Njĩtagwo Kigoci wa Waimĩri wa Kigoci. Niĩ ndĩ mũngari wa mbare ya Nyaga, mũthuri wa rika rĩa Mwangi. Gĩthaku nĩ kĩa Nyambura na niĩ nĩ njugaga kaingĩ ndĩ mũihwa na ithĩra andũ a mbare ya Hwaĩ. Na ngĩrĩ mũtongoria wa kĩrĩa gitũ niĩ njĩtagwo National Director wa Culture thĩinĩ wa kĩama na tugiukite ha ni undu wa maundu macio megi unduire witu na twetereire athikiriria kana eroreria itu moe kana mura karatathi umuthi tukumahe horo na ciuria iria ciothe mena cio gutire kiritu tutagucokia na kiria gikurema ni tuguteithania tondu thegere igiri tingire muri mwatu na twethegere ithano. Asanti. Ngatho nyingi muno na karibu sana. Nitukena riria tuikaranitie nayo tukirunga igiri ithatu guo cia Ugikuyu witu. Karibu sana. Muthuri, karibu geithia eroreri rucini ruru. Thengio. Ni layo marĩtwa njĩtagwo Mũkona wa Kariuki, mũcera wa mbare ya Bere, marika mere ma thĩinĩ wa Mwangi, ngaciarwo nĩ Maina, na nĩ niĩ ciamani wa kĩama kĩa Manaki Kuu Council kũrĩa Murang'a County, kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi, na ngeithie erori othe handũ marũma makĩria mũno aikaria Murang'a kũrĩa kĩhumo kĩa Gĩkũyũ na Mũmbi kiumĩte. Na o muthenya ona gwakĩa nĩ njugaga nĩ thayũ na nĩ thayũ na nĩ thayũ na ngagoca Ngai wa Kĩrĩnyaga thayũ. Asante, karibu sana. Na nĩnjũĩ harĩ o muthuri haha wa thayũ mũno nake nĩnjũĩ no agũkorwo agĩtwĩra mĩtaratara ĩrĩa maragĩkinya kahinda-inĩ gaka ona ga ithurano. Karibu sana muthuri, geithia eroreri rucini ruru. Eroreri nĩndamũgeithia mũno, njĩtagwo Mũirũ wa Kamunguna, ndĩ Mũnjirũ wa mbare ya Njobi na ndĩ wa rika rĩa Mwangi, na nĩ niĩ mũcani mũkaru wa kĩama ũguo nĩ kuuga maũndũ mothe ma kĩama kuma mawatho na mĩtaratara na niĩ ngoragwo ngĩiga, na ndĩna gĩkeno mũno gũka haha gũcangĩra maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩendekana kũmenyekana nĩ athuri kana rũrĩrĩ ruothe kana andũ othe harĩa marũma kuma gũkũ Kenya mĩaki yothe ona nginya mwaki wa Seattle kũrĩa Washington. Nĩ njũĩ nĩ marerorera tuone twarangia nao, na kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩrerorerwo nĩ athuri othe handũ marũma. Asante. Ngatho nyingĩ mũno na twakena nĩ kũmenya atĩ twagũkũ tu atĩ kĩama no kĩrathiĩ gĩtheremete na ũndũire witũ naguo gathĩ nyingĩ ũtheremete ona arĩa makĩrĩ nja wa bũrũri ũyũ. Asante, nĩ ngatho nyingĩ na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe icio ndagĩka itarĩ kũnene. Karibu sana ndagĩtarĩ, geithia eroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ wĩ wa thayũ mũno ona nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ thayũ. Tũgeithie o gĩtwĩraga cia thayũ rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa nĩ Gathii wa Gĩcuru, Mwĩthaga wa mbare ya Gacerũ, na rika nĩ Mwangi, na ndĩ Mũnjirũ wa rika rĩa Mwangi, na nĩ niĩ mũcani mũkaru wa kĩama kĩa Manaki Kuu Council kũrĩa Murang'a County, kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi, na ngeithie erori othe handũ marũma makĩria mũno aikaria Murang'a kũrĩa
muno maundu maya ndirana namo kiama-ini ni thayo tondu bũrũri no maka ũgĩe thayo tũgatonyia andũ aingĩ ũrĩa kwahotekeka thayo-inĩ na nĩ ngoragwo mũno ngĩrorania na mahiũ tondu nĩ raini ĩngĩ yakwa ya ndũmagĩra nĩguo mahiũ marehere arĩmi ũtonga na maikare na thayo koguo nyitanagia thayo na ũrĩithi ko nĩ thayo no ũtonga na gũtikĩrĩ ũtonga angĩkorwo gũtirĩ thayo gũtirĩ thayo ũtonga nĩwora ũguo nĩguo njĩkaga. Asanti ndenda nyanjĩrie na mũthuri ti Mũkuna wa Kariũki we nĩwe chairman wa kĩama handũ bũrũri warũma na nĩ hakinyĩte handũ ngwĩciria nĩ ũndũ wa mĩario na maũndũ marekagwo nĩ athuri na kũu nja na tũkĩaria athuri tũraria Agĩkũyũ tondũ nĩo matũthikĩrĩirie rũcinĩ rũrũ magakinya handũ makagithia nginya kĩama riri ukaigua gũkĩhĩtũkwo hau kamũhokero tigana acio nĩ athuri arĩa a kĩama nĩ ha tũrĩire ikinya mũthuri nĩ ha tumĩte reri-inĩ ĩno ya Ngai nĩ ha athuri mekwenda gwĩtwo ndundu keheri-inĩ merwo haha nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũcoka. Thengiũ mũno bwana Njenga. Wa mbere nĩ nguga ciũria cia wanjũ nĩ ciũria njega mũno na nĩ ciũria cikĩrĩ kuo bũrũri-inĩ no nĩ nguga atĩ kuma rĩrĩa kĩama kĩanjĩrĩirie kũgĩa na mariko kana shrines maũndũ macio nĩ marĩ kuo na kũu mbere mũno ona thaa ici kũrĩ andũ matarĩ metĩkĩra gũka kĩama-inĩ njuge mathingira maitũ nĩ maninirwo hĩndĩ ya mũthũngũ na nĩ mũkĩũĩ thabarĩ iria tũgĩthiĩte tũngĩgakinya nĩ tũgũkinya atĩ athuri na anake nĩ mekwanjia kũhe anake kĩrĩra nĩ gwakĩrĩ na mbara nditũ kũrĩa itegũcoka tondũ nĩ mũkĩũĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ ti rũrĩrĩ rwende na rũtuĩkaga rũngĩcokanĩrĩra rwarie kĩndũ kĩmwe no gũkorwo wĩ kĩrĩa no nĩ ngũcokeria andũ a National Office mũno Mũcani Mũkaru na mũndũ wĩtagwo Gaithuma chairman na njokerie mũthuri wĩtagwo Wachira wa Kĩago ngatho tondũ hĩndĩ ĩyo korwo na magayũkano icio nyingĩ kĩama na Kikuyu Council irakoragwo ikarĩte mwena na mwena no nĩ ngũcokeria mwene Nyaga ngatho tondũ athuri acio nĩ matũcokanĩrĩirie Kenya ng'ima na tũkĩaria kĩmwe na tũgĩthondeka harmony tũrĩaragia rũthiomi rũmwe ti ũhoro wa Wachira akaria mwena ũyũ na Gaithuma akaria mwena ũyũ rĩu twaragia twĩrĩ mũgambo ũmwe na nĩkĩo ndũgamĩrĩire ndĩ chairman wa kĩama Murang'a County na Kikuyu Council njuge andũ acio mararia ũhoro wa kĩama tũkeragwo atĩ tũu nĩ tũthuri twa mbũri rũthiomi rũu nĩ tũrathiĩ tũrũninaninĩte tondũ makĩria mũno ithuĩ wĩra witũ nĩ gũtara anake na gũcokia rũĩ mũkaro na ngwĩciria ta Murang'a twĩ mariũko rĩmwe na rĩmwe 105 shrine iria tũhoyagĩra anake itũ kĩrĩra na nĩ tũgeretie mũno kĩmenyaga Murang'a nĩkuo kĩhumo kĩa Gĩkũyũ na Mũmbi na Murang'a ĩngĩhana ta FF hanini ũguo no ĩkorwo ĩkĩhĩtĩria ona ndũrĩrĩ iria ingĩ kana kaunti ici ingĩ koguo nĩkĩo ndũgamĩrĩire Murang'a County ndĩ wa kĩama na Kikuyu Council nĩgetha twarie rũthio rũmwe na nĩ ngũcokeria athuri othe a Murang'a ngatho tondũ nĩ mageretie mũno gũcokia rũĩ mũkaro tũtirĩ tũrarũcokia biũ no nĩ rwaũka rũkĩte njuge acio mararia ũhoro wa tũthuri twa mbũri kana makoiga tigana na kĩama nĩ njĩra matete na he bata njuge tũtirũaga na kanitha tũkorwo twĩ hamwe na kanitha no nĩ kũrĩ ikundi imwe cikĩrutĩire gũkĩhũra athuri a kĩama no ithuĩ athuri a kĩama tũtige twaria ũhoro wa kanitha tũkorwo tũgĩthiĩ na kanitha ona matwĩta harambĩ no tũthiaga na tũkamakĩra makanitha kĩrĩa kĩngĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ mũndũ ũraria ũhoro wa athuri acio a kĩama nĩ mũndũ hihi no ndigũka nĩ Mũgĩkũyũ tondũ kĩhumo gĩake aciarĩtwo Mũgĩkũyũ na agakũra arĩ Mũgĩkũyũ gukawe kana guka wake no Mũgĩkũyũ koguo ndarĩ hĩndĩ angiuma Ũgĩkũyũ-inĩ oige nĩ wa kabira ĩngĩ na nĩ mahĩtia manene mũno tũgĩkorwo nĩ tũrehũra na ithuĩ ũkahũra Mũgĩkũyũ mwenzako tondũ nĩ ũrona nĩ arekona ithuĩ nĩ gũcokia tũracokia rũĩ mũkaro twarie na mũgambo ũmwe tũhe ciana citũ kĩrĩra twakinya nĩ kũruithia ihĩ ciana cianake tũkanyitanĩra twĩ kĩndũ kĩmwe twĩ kanitha na athuri a kĩama tũgatwarana thabarĩ ĩmwe tũtarĩ na kĩ
na niguo Murang'a umuthi turanjia gwika na ni tuguthie na mbere na ni ngucokia ngatho muno tondu ni tunyitirirwo muno ni gavana witu Mwangi wa Iria tondu ni atuhete handu ha kurugithiria ciana koguo no njugi ati ni tukwanjia rui ni gucoka mukaro na ni urakiona kwa kahinda gaka ni ngucokiria national office tondu ni tuthiete makinya maingi ni tugukiaria hau ati ni tugukorwo twina mundu turohera matathi witagwo muthamaki kuma riria Gikuyu na Mumbi mokire haria mukuru wa Nyagathanga koguo mwaka no njuge ni mwaka wa kirathimo na ni mwaka tuhetwo ni mwene Nyaga na tuhuthire turi athuri a Murang'a kuoya igongona uria muthuri ucio witagwo Dr. Gicuru mweri 26 tunyitanire nigatugie na muthamaki na ni muthamaki wa thayo koguo no njuge atiriri kanini na kanene kau gatarenda kuigua horo wa kiama ni oke ni atwethe ni moke Ndakaini ni moke kuria Ihura ni moke Mumbi mariuko mothe ni moke tucokanie ndundu tondu turahurwo ni kindu kimwe tukagucia mundu munyongoro mwena wake na uria ungi no reke ngwire mwena wa athuri ni mwingi muno ni tuhete andu acio kirira ne maratuigua muno koguo ni ngiuga ati acio matokite muhikahikei ona mangirokite ira ti umuthi na ni maroka mageka atia tariu ngiuka barabara ni twaria na andu maigana na manjira na haria mukinyite ni mutukinyithitie handu hega tondu gutire na mbara tutirwo na mbara cia athuri riu na makiria muno ungigua cifu akinjira cifu wa gwitu akinjira witagwo Furera haria mukinyite riu ni turona tugicoka rui mukaro ciana citu ni ireka atia na ni turenda kwaria maundu macio maingi muno nigetha anake itu matie kunywa njohi icio cibango na matie kunywa thigari cio maranywa ningi tucenjetie magoka kiama-ini no moraga ni kwagome na mwikuigaga atiriri micii yuraga ngoceigirwo makumbi-ini hindi yo tutari kiama na kuthia kingiri hau niho micii yorire no athuri mageretie muno gucokia rui mukaro na gucokia na keitu rui kirira-ini ungiona turetwo nginya thukuru guthie kuheana kirirari thiru ukiona tukinyite makinya maria makiagirire koguo ni ngwicokeria athuri a Murang'a ngatho na njokerie thirikari ya Murang'a county government na njokerie kanitha tondu andu aingi ni mokite mwena witu nigetha tuhite itanakira ta turehe o hanini thamune njiona muthuti Kigoci no gutukirikira hau muno riria tukwaria uhoro wa Kikuyu Council na tukaria uhoro wa kiama utikanu urokira Kikuyu Council na kiama mariuka tu atia matiganire ati riu aya ni Kikuyu Council of Elders na aya ni kiama na ati ona kuriona chairman yo na kuna chairman yo gwiciria kende muteithia ni kumuteithia eroreri wa kahinda karaihu ni turakoretwo turi kiama na aria angi magakorwo me Kikuyu Council of Elders no ni tuonire ni wega tunyitanire murigo uyu wa ruriri utongoria wa ruriri tukorwo na harmony yani tunyitanire uhoro mawatho maitu makorwo ni mamwe tukiona ati kiama nikio kiene magongona koguo magongona mothe marutagwo ni kiama athuri a kiama kuma atonyi na thamaki tugicoka tukiona utongoria-ini uyu kwanja haria turerorerwo ni ruriri ni ithuĩ twagĩrĩirwo ni gukorwo twina kurunga maundu maria makonainie na bururi